Rafael Ngare agithiururuka mugunda-ini wake aumaga kuo akenetio ni wira wa moko make. Kwa ihinda ria miaka 8 Ngare kuma itura ria Mukango kaunti-ini ya Embu akoretwo agitira ritwa ria murimi wa hoho cia mithemba itiganite. Akiambiriria, Ngare arauga ndari na umenyo wothe wigie kurima na greenhouse na agunikire thutha wa kumatha ugi kuma kuri ataramu wa urimi. Kwina ataramu maukire kuma Nairobi magioka maki-identify arimi aria maina greenhouses. Koguo acio ni maukire na mato identify among other farmers, na nio mambiririe kunthomithia makinthomithia the whole of 2012 uria mbatie gukorwa ngirima na greenhouse. Maciaro ma mbere nimo mamuhurire njeki ya kwararamia urimi wake na kuma hau ndaigana gucoka na thutha. Kwina challenges ya nyingi, challenges cia muthetu, acidity, kwina challenges cia pest and disease control, wanandia menyaga nginya ora mai mekagirwo wega, mbatia na vangiri icio ite nie ndiaria mbeca icio na ugire ngegura rwira tathi na menyaga wega ni ngatuma the next greenhouse nayo. Ngare athiite na mbere na kugia ngumo ya urimi uyu na akaheo wira wa guthomithia arimi angi aria marenda kwambiriria urimi uyu aria arauga maumaga kuraya na gukuhi. Na makinya vandu mamanginya certificate ya guturenia arimi uvoro wa kurima ria monire piu I have a lot of passion in greenhouses na niravota ku make bigger moves ana beyond varia mani trainite. Hoho cia rangi mutune na cia yellow nicio Ngare arimaga akiuga icikure kana kware itiagaga thoko. For every 2 weeks no vota gutua kuma kilo 300 kuthie kilo 400 na nivo mbwire waringi na ugagwika ithavuri yaku na mbei yegana no wone icio ni pesa cigana ora make every 2 weeks tondo akora vaici migirwe na thoko igiri then no kona vuena ngiriite per month. Murimi uyu augite ndegukua ngoro ona kuri na thina wa thoko ihinda-ini riri na ari haria erigireire gugakinya urimi wake kuona ino niyo atuite wabici yake ya imathiro. Thoko rio ndungimiti the demand wana kavinda gaka konthe ngore twengirima na wanacio na narimithia ndia navota kumiti the demand kuguo no koragiriria hino ikora ina demand iguru muno na ngwiciria gitumi kire gituma gekorwo ikirega kwigana ni gukorwo no iri murongi na usiri kutheri itingiremo outdoor. Andu ethi ni moritio metikire gucoka migunda-ini. Ngare akiuga mayu mao ni marabatarania hari kuhunia bururi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.